Mambura ma thigũkũ makĩambĩrĩria, ikundi itiganĩte kuma matũra ngũrani nĩ mambĩrĩirie kuonania wendo na njĩra ya kũnyitanĩra na bamĩrĩ iria itehotete. Ikundi ici igayanĩte gĩa kũrĩa na bamĩrĩ iria ciũrũraga barabara gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta Kĩgoco, Gabriel Kanjiri, agĩtarĩria tiga kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ ici, nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria andũ aya na njĩra ya kũmethera ũikaro. Tũkoretwo tũgĩka ũndũ ũyũ o mwaka nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ gũcerera ciana, nĩyo charity event every public holiday. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marathiĩ kũrĩa thigũkũ na arata ao, ya marathiĩ kũrĩa thigũkũ na bamĩrĩ ciao, ithuĩ twachuzire thigũkũ itũ tũrĩũkaga kũrĩa na bamĩrĩ ici cirĩ gũkũ. Nafurahia sana kwa wendo chakula yetu. Kama iko center ingine inaitwanga Home Hope, huko tunaendanga sikukuu. Tunaendanga sikukuu masafara wote, tunakuja tunabai magari. Hatunanga pesa za mocha. Kaunti-inĩ ya Makueni, bamĩrĩ itanyihĩire 500 kuma mũciĩ wa Tumaini nĩo mageneirwo nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa PCA na gũtugwo na thigũkũ ya mwanya. Irio, nguo, tauro cia kũiga ũtheru nĩ imwe cia indo iria matugĩtwo nacio, ndeto ĩrĩa ĩtoereirwo na njĩra hũthũ nĩ bamĩrĩ ici, magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ. Tumaini kuwa the program itaendelea na with the time will reach more and more. Hata wanatusaidia, wanatupea mbuzi ili tuende tuchunge, ili tukipatwa na shida tuuse. Ona kũrĩ ũguo, a Kenya nĩ mahoetwo kũnyitanĩra na andũ arĩa matarĩ na ũhoti mũiganu, na makĩria kũgayana kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.